Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake nĩkĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, ruhu marĩa
mĩthoni-inĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jerusalem, Jerusalem.
mwĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare
Kenya mutike hũre umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Gaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna tatu mere methare Gaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna tatu mere methare umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare gũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka
nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Onokia we Jehova, torea wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Onokia we Jehova, torea wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Onokia we Jehova, torea wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Onokia we Jehova, torea wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
aige Yoi no dharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge Iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani Roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Aria menaguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa njĩra ciakwa ithũkie nĩ irandwo
na niĩ njugĩte igũrũ no ngakinya, na niĩ njugĩte igũrũ no ngakinya. Ona ciahinga njĩra Mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka. Haleluya nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Ngai tũhoe twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, Baba witũ wĩ igũrũ, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, makĩria mothe nĩ gũcokia ngatho na kuga gũtirĩ Ngai ũkũhana tahe Baba. Nĩ thengio nĩ ũtũkũmĩire mĩrimũ ya mĩmitũko ũtukũ ũcio Baba uma wa nduma Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũtũreheire ũtheri waku Baba Mwathani. Nĩ thengio tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ, nĩkĩo watwĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũkumie rĩtwa rĩaku na tũgoce rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tondũ twĩrĩte ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Baba Ngai, na nĩkĩo tũtuĩte matua mega na marũmu gũgũtungatĩra na kwambararia rĩtwa rĩaku Baba. Twagĩcokia ngatho twĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Twagĩcokia ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV Mwathani. Tũgĩkũhoya Mwathani ũtũtongorie na ũtwarane na ithuĩ Baba witũ wĩ igũrũ. Ndungata yaku ĩraugire ndĩngĩhota gũthiĩ ĩtarĩ nawe Baba mũtũra muoyo Ngai. Ona ithuĩ gũtirĩ tũngĩhota tũtarĩ nawe Baba kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrakũria tu Mwathani ũtũhe ũtugi waku ndagĩkĩra na ithaa rĩrĩ Mwathani tũgĩgũtungata Baba Ngai. Ũtuĩke gũtuonekanĩra Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Kawĩtĩkio karĩa twĩ nako kanini Mwathani ũtuĩke gũkongerera Baba wa matu-inĩ. Ũtungata ũrĩa twĩ naguo mũnini Baba ũthiĩ na mbere kũwaramia Mwathani, nĩgetha ũkinyĩrĩre bũrũri mũgima kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Nĩtũĩ nĩtũrerorerwo bũrũri mũgima Mũrungu mwega Ngai. Nĩtũĩ nĩtũrethikĩrĩrio Mwathani kũndũ kũingĩ na kũingĩ Baba wa matu-inĩ Ngai. No tondũ Baba tũkĩte kũgoca rĩtwa rĩaku na kwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, we ũtuĩke kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tondũ Baba ũratwĩrire kiugo gĩaku nĩ ũtheri Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrahoya kĩarĩre bũrũri mũgima Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo kĩrakũhoya warĩre andũ arĩa ona matakũĩ Baba witũ Mũrungu mwega Ngai. Mũndũ wothe ũngĩkorwo ahingũrĩire TV ya Mũrata wa Ngai kana Theophilus TV mũtũra muoyo, agĩtũthikĩrĩria agĩtwĩrorera Baba witũ wĩ igũrũ, we ũtuĩke wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga Baba witũ Ngai. Nĩ tondũ ĩno nĩ mbeũ ĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ, na tũngĩkorwo twĩna kawĩtĩkio kana kaũtungatwo kanini Mwathani ta gabegũ karĩa tũigua karatari Mwathani Ngai, nĩtũĩ nĩ gĩa gũciara mũtĩ mũnene Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Nĩtũĩ nĩ gĩa gũciara kĩndũ kĩnene rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no gĩgũciara Baba twĩ hamwe nawe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩmĩri na mũitĩrĩri maĩ Baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai. We nĩwe twĩhokeire ndagĩka na ithaa rĩrĩ Baba wa matu-inĩ Ngai. Tũke tũhunjie thĩ yothe tũkiugaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tũke tũhunjie thĩ yothe tũkiugaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Baba wa Nazarethi twakĩoya Mwathani tondũ ũratwĩrire we nĩwe mũrori wa Israeli mũtũra muoyo, ũkandaikio na ithaa rĩrĩ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Kiugo kĩratũria atĩ Saitani ndarĩ atũtigakoragwo hamwe na ithuĩ Baba Ngai, no nĩ tũrahoya Mwathani ũtũkũmĩre ndaimono ĩyo kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Ũtũrekerie araika aku Mwathani Jehova wa matu-inĩ Ngai, nĩgetha ndaimono ĩngĩrehe gĩthagathago meciria-inĩ maitũ mũtũra muoyo, nĩgetha ĩngĩrehe maũndũ matagĩrĩire Mwathani ũtuĩke gũtũkũmĩra Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba witũ wĩ igũrũ. Ũtungata
ũtungata wĩ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Ithuĩ tũrenda Baba wa ũtuĩke wa kuonekana na ũtuĩke gũkũra andũ aingĩ Mwathani kũhetũkĩra ũtungata ũyũ Baba. Nĩkĩo tũrauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba witũ wĩ igũrũ. Tuĩka wa kuonekana Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Ũratũrire nĩ gũtũmbĩra ngoro ĩngĩ njororo Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Ngoro ĩtarĩ na gĩko Baba witũ wĩ igũrũ. Ũratũra nĩ gũtũkinyĩria wega waku Mwathani. Wega waku nĩguo tũretia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ tũngĩhota tũtarĩ nawe Baba wa matu-inĩ Ngai. No tũkona tũtiratondoire no Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Na tũngĩgĩũka tũgĩtondoire Baba nĩ twĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũngĩkorwo Ngai Mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũtungata Mwathani. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na ũtungata wa mahoya tũkoragwo rũcinĩ o mũthenya wa mande Baba Ngai. Ũtuĩke wa gũtũnyitĩrĩra twĩ ciana ciaku mũtũra muoyo. Nĩgetha kĩrĩa ũrĩkagĩra thĩinĩ witũ Baba witũ Mũrungu mwega gĩgatuĩka gĩa gũkũgocithia na gũkwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tondũ ratũire tũtigakometera ũrĩa ũkometwo nĩ tha Baba witũ. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani tũtũkĩte Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Ũtũhũthĩre ta coro waku mũtũra muoyo Ngai. Tũtuĩke Mwathani kũhuha coro ũyũ Mwathani andũ aingĩ maigue Mwathani. Arĩa matakũĩ mawĩigue Jehova wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrakũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Baba ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩkĩo watwĩhokera ndagĩka ona ithaa rĩrĩ Mwathani. Ũtuĩke wa kuonekana kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũtungata ũtuĩke gũkorwo umanĩte na kũrwe Baba wa matu-inĩ. Ũrĩa araika mareka mũciĩ wa matu-inĩ naguo ndagĩka no kũrekwo Mwathani Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũgakiuga nĩ thengio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ ũtwehereirie nduma na ũgatũrehera ũtheri Baba. Ona haha tũikarĩte Mwathani twetia ũtheri waku Mwathani na twetia thayũ na gĩkeno gĩaku Baba witũ igũrũ. Kiugo twakũhoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ wambĩrĩria na ithuĩ na warĩkĩrĩria na ithuĩ no tũrĩcokia ngatho ta ndungata ĩrĩa Ngai Mwathani hĩndĩ ũrahonirie 10 ĩmwe nĩ ĩrathire ĩkĩanagĩrĩra kiugaga nĩ thengio nĩ thengio. Ona ithuĩ watwarana na ithuĩ Mwathani Jehova wa matu-inĩ wakoragwo hamwe na mahoya tũkoragwo namo rũcinĩ Mwathani no tũrĩcokagia ngatho cia mwanya na nĩ tũĩ atĩ Baba nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kiugo twauga nĩ thengio na twauga nĩ wagĩrĩire na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega. Na ithuĩ Mwathani twakorwo twacokia ngatho. Amen. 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 Mũrata arakana arata itũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twamũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩhokera mũthenya ũngĩ mwerũ. Mũthenya wĩna riri wa Ngai. Mũthenya wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mũthenya wĩna thayũ wa Ngai. Mũthenya ona wĩna ũtugi wa Ngai. Tũgagĩcokia ngatho tondũ nĩ atwehereirie nduma na agatuĩka gũtũrehera ũtheri. Nĩ tũĩ ona tũngĩkorwo twĩna indo cigana atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria ũtheri arehe nduma. Kiugo tũgacokeria Ngai witũ ngatho tondũ ena mũbango mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩkĩo ndanareka tũhobanĩrio nĩ mogwati mothe makoragĩrĩra andũ ũtukũ. Ndanareka tuone mĩtino ĩrĩa ĩkoragĩrĩra andũ ũtukũ. Ndanareka tũkorwo twĩ mathibitarĩ ndagĩka na ithaa rĩrĩ. Enda tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Enda tũkorwo tũkĩheana kiugo gĩake ta ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ atwĩraga kĩerũhaga o rũcinĩ o rũcinĩ. Tũgakĩmũkaribisha thĩinĩ wa mahoya maya ma rũcinĩ. Mũkorwo mwĩ hamwe mũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Kiugo mwĩ karibu mũno. Nĩ thengio o harĩa mũndũ ararĩ mũthenya wa ira agĩtungatwo. Tũrenda gũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ tondũ tũrathiĩ na mbere kũheana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tũtiũkaga kũheana maũndũ maitũ no tũkaga kwaria o ũrĩa Ngai endete na ũrĩa ũtungata wa Ngai ũhana. Kiugo tũgacokia ngatho tũkĩmũkaribisha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twarĩire karĩko na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Nĩ tondũ tũtiguĩte atĩ ũmwe witũ ũrĩa twarire karĩko mande atĩ ndakinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ twarĩire karĩko tũkĩmũra nĩ tũrĩkoragwo haha o mũthenya wa mande na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ atũkinyĩirie. Kiugo tũkauga nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ hamwe na ithuĩ na aratũrire twe wĩra wa moko make na ndekũreka wĩra wa moko make
uninwo ni Saitani. Kiguo tugacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu ni atukinyeirie rucini rurathime, rucini ruria atuitiriiri ithera riake riria riumaga muci wa matu-ini. Kiguo Ngai wa muoyo amurathime, tugithie na mbere, Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, Ngai amunyitirire o nginya hĩndĩ tũrĩtuĩka kũrĩkia ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Kiguo Ngai wa muoyo amurathime, tũgũthiĩ na mbere, nĩtũkũgoca Ngai witũ, nĩtũkũigua kiugo gĩake, nĩtũkũhoya na Ngai hamwe na ithuĩ. Kiguo ndauga Ngai wa muoyo amurathime, mũgĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera, na Ngai wa muoyo aikaranie hamwe na ithuĩ. Amen. Tũkũina rwĩmbo. Ndũmbĩhotorie rĩathondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ, nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Irĩma ciothe iria ndanahaica na mĩikũrũko ya thĩ ĩno, ngariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia rũgendo rwakwa rwa thĩ ĩno. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ. Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Jesu erutire atũcarie, nĩatũcarĩrie agatuona, nake Saitani nĩeheanĩte tũtikainũke na Jesu. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa matu-inĩ, Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie gĩtigarĩtie hanini. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Rĩathondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ, nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndioĩ. Irĩma ciothe iria ndanahaca
ikũrũka ya thĩno ngariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia rũgendo rwakwa rwa thĩno na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Jesũ erutire akĩatũcarie nĩatũcarĩtie agatuona nake Saitani nĩeanĩte tũtikainũke na Jesũ na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa matu-inĩ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie gĩtigarĩtio hanini na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Hahoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya ti-itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona harĩ itarĩ hinya no Mwathani Jesũ agwete guoko Saitani ndehota no Mwathani Jesũ agwete guoko Saitani ndehota ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya ngakena na ndĩmũgoce Jesũ ndamenya ndĩ wa muoyo-inĩ na ndamenya kũna atĩ Saitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna atĩ Saitani ndakanyona rĩngĩ ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wahuho na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũkageithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũkageithia
geithia Jesu muoyo wakwa ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro auo na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro auo na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro auo na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kona ti ũthamaki witũ nĩ wakinya. Amen. Ndewa moyo mũrathime o tũgĩthiĩ na mbere gũtungata Ngai ũmũtũra muoyo o tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai ũmũtũra muoyo ũyũ twĩhokeire muthenya mutheru na muthenya mwega kiugo Ngai wa moyo mũrathime o tũgĩthiĩ na mbere kũmũtungatĩra ndĩra tũingĩre mwena-inĩ wa kiugo nĩgetha twambĩrĩrie ũtungatĩri wa mahoya ma rũcinĩ kũringana na ũrĩa Ngai egũtũtungatĩra muthenya wa ũmũthĩ nĩtũkuga nĩ Ebeneza na nĩ Imanueli kiugo Ngai wa moyo amũrathime eroreri aitũ mutigachun muthio na mbere gũtwĩrorera muthio na mbere gũkorwo twĩ hamwe tũgĩthiĩ na mahoya maya ma rũcinĩ kiugo Ngai wa moyo mũrathime reke hoere mũheani wa kiugo nĩgetha atũtware na mbere na ũrĩa Ngai arenda. Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ kahinda gaka watwĩhokera Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba wa Nazareti twaigua wĩ Ebeneza na wĩ Imanueli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahoya ũthagathage meciria maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahoya ũthagathage ngoro citũ mũtũra muoyo Ngai twahoya ũthagathage cia mwĩrorere witũ arĩ bũrũri wa Kenya kana arĩ bũrũri wa nanja Mwathani o harĩa arĩ kana angĩkorwo gĩtanda-inĩ kĩa mũrimũ Baba wa matu-inĩ ũtuĩke gũthagathaga meciria nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrathimaga kiugo gĩaku nĩ kĩhonagia kiugo gĩaku nĩ kĩohoraga mũtũra muoyo nĩkĩo twahoya Mwathani twarathĩra meciria maitũ makorwo me matheru ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani ũkĩaria kiugo gĩaku kũringana na wendi waku na ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ Baba twagĩkũhoya roho ũrĩa ũkaga gwĩkĩra matũhũhũ twahoya ũtuĩke wa gũtũkũmĩra Mwathani roho ũrĩa ũrehaga gĩthagathago tũtiga concentrate na kiugo gĩaku mũtũra muoyo Ngai ũcio nĩguo twaregana naguo ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani twahoya reke kiugo gĩaku kĩgwe harĩa hetĩri ũrĩa mũnoru Baba ndũkareke kĩgwe njĩra-inĩ ndũkareke kĩgwe kũrĩa gĩkũrĩo nĩ nyoni Mwathani no reke kĩrĩa gĩkwario ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani gĩtuĩke gĩa kũgwa
haria hena tiri uria munoru nigetha giciarage maita igana kwa igana nituikiagwa hari mundu urwarite ni agutuika kwarahuka baba nituikiagwa he mundu utete mwihoko ni agukia na mwihoko ringi mwathani nituikiagia he mundu utari na thayo ni akugia thayo ndeke ona ithari ni mwathani nikio twetio thamaki waku reke uke baba witu we iguru nikio twituike kuigwa kiugo giaku kuringana na wendi waku mwathani kiugo giaku uga ugitiite ona gukira ritwa riaku mwathani nikio twahoya mwathani urathime kiugo giki gikiheanwo ndeke ona ithari ni mwathani nake muheani wa kiugo tukamuhitha na thakame ya Jesu Kristo mutura muoyo Ngai tukanyita nimi ciake na mwaki wa roho mutheru mutura muoyo ni tondu saitani ndakarehe githagathago kigongona kia muci wa matu-ini ona saitani ni areha ngina roho wa guoya mwathani twahoya mwathani utuike wa kumukuma Murungu mwega Ngai ndukareke saitani uke ehananitie mwathani no twakuha mwathani we utuike kuonekana utuhe araika aku Murungu mwega Ngai moke matunyitire ndamathia yothe itendaga kiugo giaku gigithie na mbere moke matunyitire ndamathia yothe itendaga kiugo giaku gikorwo ki utheri kuri andu mwathani nikio twakuha rucini rwa muthenya wa muthi utuike gutuonekanira mwathani nikio twahoya muheani wa kiugo utuike kumunyita na guoko gwaku mwathani mutamburukiri guoko gwaku ra kwina hinya baba witu we iguru ni tondu atuye twaringaringa ni gutuhingurira mwathani kiugo giki gikone gia kuringaringa mwathani tuhingurire mwathani kiugo giki gikone gia gukuhoya mwathani tuigue baba Ngai nikio turaheana muheani wa kiugo rucini rwa muthenya wa muthi utuike kumutongoria na utuike wa kumurathima baba witu we iguru riu tugithie na mbere ngina turirikireria mwathani baba we utuike wa kuonekana kigongona kia muci wa matu-ini na ni thisu mwathani twacokia ngatho. Amen. Karibu utungatiri wa rucini rwa muthenya wa muthi. Thank you. Eroreri Murata na Murata TV, Murata wa Ngai TV na Theophilus TV oinywe muratwirorera o haria mundu ari ni tukuingira kiugo na ni kiugo tui muno twanjiririe kuigua horo uyu turi o andu anini o ciana nini na niguo tukwaria muthenya wa umuthi tuguthoma uhoro wa ndungata ya Ngai etagwo Jona na Jona ndire na maratathi maingi mundu wina Bible ni arore Jona twambiririe hau Jona 1:10-69 Jona atiriri ndumiriri ya Jehova ni yakinyire hari Jona muru wa Mitai akirwo atiri ukira uthie Nineve itura riria inene wandirire ukiri guthukagira amu oru wa enerio wapatete ugakinya o hari ni nake Jona no gukira okirire agithie akorire Tarishishi niguo oime uthio-ini wa Jehova agigikuruka Jopa agikorerera marikabu yathiaga Tarishishi agiuka o akiriha ta uria eneyo marihagia agikimiigira na nigetha atwarane nao Tarishishi niguo oime uthio-ini wa Jehova. Mwathani agocwo ino ni ndungata ya Ngai no ngiono gitumwo ni Ngai ni akui wega ungiono githurwo ni Ngai ni akui wega ungiona agikuhonokia we mwiroreri na muthikiriria ungiona agikuhonokia ni akui nio ikiria gia agutharire harikio tugaga ni tuhonokete twahonokire ki ni Ngai ukoragwo onete ororete guthira ni Ngai akoragwo onete muthiro waku no aingi tutimenyaga kiria twahonokire kuhonoka kuria tuhonokete muthenya wa umuthi
tondu ni weririre ni kwirira wiriraga mehia maku ugatigana namo migenderere uragendaga nayo ugatigana nayo irumi urarumanaga warikia kuhonoka ugatigana nacio ururi urari thiini waku ugakweherera kwi mutumia wanjiraga ari muini wa nyimbo muno cia ndaci riria honokire aiguaga o nyimbo iria ikiina thiini wake akanjira riu nie ni honokire no ni ndirathinio ni roho uyu ngimwira kora muthinjiri umuhe horo uyu muhoe nigetha undu uyu thire thiini waku riu nawe ndungata ino ya Ngai ri riria twikire yatumirwo thikirwo ithi itura ria Nineve ni tondu uru wa itura riri ni ukinyite ukambata o nginya ugakinya haria Ngai ari ndungata ino ni kuona yonire hi anduma ahuthira ngahonokia andu handu hareke mathire anjira nganirire kanitha-ini wa Theophilus njatha-ini rucini rwa umuthi njiri andu merire kana njarie kiugo kingiruta mundu ukombo-ini uria ri thiini waguo ndungata ino ikinyitwo ni kuigua tuko mangiaga kuhoerwo ri Ngai no eke undu ungi no amanine ikinyitwo ni undu wa kuigua ati ndiagiriire o toguo umuthi turerwo tutungane nyumba-ini ya Ngai ukona aca ndiagiriire na ndire na ihinda riu no ino ni ndungata yari njugi na ni amenyete ati Ngai ni mwaki na ni aninanaga ni amenyete Ngai wega tondu riu hari araririo ni ona haha ni kaba ingiehera ho nigetha oka ndakangore no ndaramenya thaburi Daudi akiuga ati maitho ma Ngai mamucuthagiriria haria hothe ari akiuga na ngiarirwo riri kwa ngoma kuu nikuo Ngai amurutaga akiriganirwo akimenya riu tondu Ngai agora haha ri agicoka ndegugora hahe gukora ni njurire ni ndihithire o uria turerwo tutungatire Ngai ukona aca mahinda macio ndiri Ngai niwe mwene mahinda niwe mwene mathaa juthagiriria ringi na ringi ngamaka ngona angiuga he muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai akiuga we woiga ngie na indo ni woiga njikare itari ni woiga ni Ngai utumaga maundu mothe mekike no twage guka haha na no tuone no wirwo ume wanirire ona no wirwo nginya hau hakunja umire wanirire wiri andu merire no gakiuga riu andu mekunyona atia tiga gucoka gwitigira andu umira werwo waheo ndumiriri ya Ngai ni uge uria werwo uga tondu ihinda ni rigukinya ihinda riri ria ndungata ino igiuka kuhurwo ni Ngai na mahura maria tukuigua ri kana uria Ngai egwika nake ri utanakinya hau ri bitigithukanie na uru uria ungigukora mwathani Ngai aheo ugoci ndungata ino reke tuigue uria ekire ni ora ni eciri uria ingithie na maya ni matuko ma tene ti matuko maya turi tha ici uyu ni Jona no muthi ni ithue turaririo twerwo agiikuruka Tarishishi nigetha uririo thio wa Jehova agicoka agikora marikabu yathiaga Tarishishi agikiriha o uria turihaga uguo na hindi iyo ri gutiakuanagwo tuhu no kwarihagwo twaigua akiriha o uria eneo marihagia mwathani Ngai aheo ugoci uguo we nawe ndukamenyere guthiaga utari fair tondu ria arihithia mararihia wakiaga kuriha ni ugukihurwo makundi kana ugikio nja mwathani Ngai aheo ugoci twina verse 4 na riri Jehova akihuru tithania ruhuho runene iria-ini ukigia kihuhukanio kinene kuu iria-ini marikabu iyo igitigaria hanini itharuke na hindi o iyo atwari ayo makimaka magikaira o mundu Ngai yake magicoka magiikia indo iria ciari thiini wa marikabu iria-ini
nigetha ihuthirwo. No Jona niaikurukite agatonya kuu marikabu o thiini agakorwo akomete akagonia toro. Mwathani Ngai ahe ugoci. Ndungata ya Ngai bia utaremenya no ko niwe turaga uhurithagia andu anyu ni tondu wa kwaga gwathikira mugambo wa Ngai. No ko niwe tumite kwanyu guture na thina ni tondu wa kwaga gukaira Ngai andu acio maume thina-ini. We uranjigua na we uranjirorera, itikira kuigua mugambo wa Ngai. Angi ni twaragirio na njira nyingi na iroto ona cioneki, no tutitikagira tukarigwo ni Ngai waria. Mugambo ucio wiguite menya ni Ngai uraria, urugame ithenya tondu riu uyu oya na ti andu ao ni andu aria mahaicire ngari ta mahaica ngari magiuka kana aria mahaicaga ngari magiuka kigongona-ini. We wita ndungata ya Ngai kuria watumwo ukamenya kuu tikuo guthie kuna kuu weciria guthie ukarehithiria andu acio thina. Twaigua andu acio moire nginya indo ciao magiikia iria-ini nigetha marikabu ihuthe. Agiko ni irio megukuite ni macikia mathi kuria ki ni maikia irio maigua ndena hutha magaikia nguo mathi gwikira ki. Mundu wa Ngai tiga kuhurithia andu aria angi ukimenyaga we niwe thina wa kihurutukano giki. Itikira gwituiria nigetha wakorwo niwe thina ucoke magomano-ini. Wire Ngai akuririkane na akuiguire tha. Reke tuthie na mbere. Tondu ucio munene wa marikabu agithie hari we. Reke nyambe tucoke thutha hanini. Twaigua ona riria marikabu ino yahurutukanagio ni kiruhuho, ndungata ino yathire kiingira thiini handu iwe gikoma. Ona ndiri narua na ndiramenya ni mathina ni monekire. O ta uria we nawe umuthi utamenyaga mathina maria maragererwo ni andu anyu, na niwe wathuritwo family-ini yanyu nigetha makure ruo-ini. Niwe wamuritwo itura-ini riu nigetha rirute thina-ini. Kuri angi mararugama mianya-ini na makagerera maruo maingi muno, makarumwo na makagena mo. Wamenya ati we wi thiini wa Ngai, tiga kumakio ni aria marakuria no wagutuire munene ni maguta mariko macio waitiriirio. Ngacokia ngatho ni tondu ndungata ya Ngai iria rirwo yaitiriirio maguta ma tawa, na riria rirwo yaitiriirio maguta ma tawa iracokirio na maguta ma tawa ni maninaga thuraku. Mwathani Ngai ahe ugoci. Macio witiriirio reke marute wira, marute wira kuri andu anyu, marute wira itura-ini nigetha uhote kumagaria ndumiriri ya Ngai, nigetha uhonokie andu aya marorete kura ino yathire igikoma na ikigoenio ni gatoro, igikoma gatoro kanene. Tondu ucio munene wa marikabu twi number 6. Tondu ucio munene wa marikabu agithi hari we agikimuria atiri, ureka atia we tondu uri o toro. Mwathani Ngai ahe ugoci. Muini wa rwimbo raugire tutigakome toro uria ukometwo ni thino. We ukomete toro uria ukometwo ni thino niwe urorio muthenya wa umuthi ati ureka atia tondu uri o toro. Arahuka toro ucio ukomete nigetha urute wira wa Ngai, nigetha mwanya-ini urugame mwanya-ini. Wona warugama mwanya, tondu twiragwo mwiri wa Kristo wakitwo ni ciiga nyingi, nawe umenye wiha niho rugamire nigetha mwanya ucio rugame, nigetha nyumba ya Ngai irugame. Mwathani Ngai ahe ugoci. Ndukire ukaire Ngai waku, na no gukorwo Ngai niegutwihugurira tutige guthira
heno ndumwe ndona ngithomaga ndona riria meranire haria mbere-ini meranire ukiragio mundu ati o mundu akiambiriria gukaira Ngai wake no hatuoka he ndungata ino ya Ngai ri ndona Ngai andikwo na capital letter ndiuka ni murona uguo no hari aria mekwiragwo mundu akaire Ngai yake ri yuma Ngai ya nini uguo ndungata ino ni amenyete Ngai uria wama ni amenyete ni Ngai uriku ikayagira nake mutwarithia wa marikabu agikora Jona akimwira ukira ukaire Ngai waku uguo na munene wa marikabu kana mutwarithia wa marikabu no naga hihi Ngai uria utigarite gukairwo no Ngai wa mundu uyu na agithia akimwira nawe ukira ukomete toro niki aithithu tugithira ukiro nawe ukaire Ngai waku to ni makimukaire othe na no marahurutanio no marahurutukanio ni ona we ithwiriria tukuitwo ni ngari ingite breki einagio uiguaga o mundu kuri mekayagira nyina woi mamie woi fafae woi Ngai kuri o mundu mukayo wake na riu makayagira mundu Ngai yake kukiri mena Ngai cia baba kwina Ngai cia maito o mundu Ngai wake no we wakayagira Ngai wa iguru tondu Ngai ucio niwe tuona wandikwo na capital N magigi ndukire ukaire Ngai waku no gukorwo Ngai nie gutwihugurira tutige guthira magiitika kwirangana o mundu na uria ungi atiri ukai tucuke miti niguo tumenye uria utumite uru uyu utukinyire magicuka miti muti ukigwira Jona hindi iyo magikimwira atiri tatwire ni undu wao utumite uru uyu utukinyire weri urutaga wira uriku ningi umite ku kwanyu na kuoniku na ukiri wa ruriri ruriku we ciuria ni cingiha ciawe mwana wa Ngai ni akomithirie nitiona yacukwo riu ni ambiriiri kumaka no agwirwo ni muti na akinya kurio ciuria icio ciothe mwaigua ati urutaga wira uriku ni ukuga ni wohunjia ukuga ni wira uriku urutaga muru na mwari wa ithe witu ha ni harehire thina na meruwe ona akiurio wira uria arutaga ri na meruwe me maria-ini thiini ri haha wira na andu me mai-ini ri uguo akorwo hi ni biohitanitie na Ngai wake na ni waigua ni makinya gucuka miti na agwirwo ni muti mundu uyu ri egwika atia onawe muthenya wa umuthi wikire kiratu kia Jona na wone miti iria yacukwo yothe niwe yagwira ujire uria ungika kana wike kamucemanio ugeni ngiuga atia nake akimera atiri nie ndi muhimbirania na ndi mwitigiri Jehova Ngai wa iguru uria wombire iria riri inene ona thi kuria kuniaru hindi iyo andu acio magikimaka o kumaka makimuria atiri ni atia uguo wikite ni amuri andu acio ni mamenyete ati ni kura orite akoima uthiini wa Jehova na tondu we ni amerite magicoka makimuria atiri ni atia tugugwika nigetha tuhorererwo ni iria amu iria no ria linga no ria kiragiriria kuhurutithania o muno ni makinya handu uguo ni iguaga ari ona wasiwasi ni igua ndaiganire ona tuigua atonyete handu thiini
akehithe biũ handũ egũkoma no amerite tũigua nĩ augĩte hena kaũndũ ekĩte hena nĩ kũrarora rĩu andũ nĩ makinya makĩmũria rĩu rĩ wagĩtũninithia we wĩ ũmwe na ithuĩ watũninithia nĩkĩ magĩkĩmũria rĩu rĩ ũkwenda tũgwĩke atĩa nake akĩmera atĩrĩ njoyai mũnjikie iria-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũhorererwo nĩ iria nĩ amu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wakwa ũtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkore na ningĩ andũ acio magĩcoka o kũgucagia marikabu na hinya nĩgetha mamĩcokie rũtere-inĩ na makĩremwo tondũ iria nĩ rĩa kĩragĩrĩria kũhurutithanio o mũno rĩkĩmagiria na tondũ ũcio magĩgĩkaĩra Jehova makiuga atĩrĩ twagũthaitha Jehova twagũthaitha nĩtũtige kũninwo nĩ ũndũ wa muoyo wa mũndũ ũyũ tiga gũtũcokereria thakame yake tarĩ ya ũrĩa ũtehĩtie amu we Jehova nĩwe wikĩte o ta ũrĩa wiendeire magĩgĩcoka magĩkĩoya Jona makĩmũikia iria-inĩ namo maĩ ma iria magĩtiga kwĩyugithania hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩtigĩra Jehova o mũno magĩkĩrutĩra Jehova igongona na makĩhĩta mwĩhĩto Mwathani Ngai aheo ũgooci ndungata ya Ngai nĩ yakinya handũ yona rĩu nĩ njagire gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai mũthiro nĩ wakinya nĩguo ũyũ na makaĩra Ngai rĩu nĩ mamenya Ngai ũrĩa tondũ rĩrĩa maiguire atĩ ũrĩa Jona amerire we aheanaga kiugo we nĩ mũhunjia nĩ mũthĩnjĩri nĩ merire Ngai tondũ ũyũ nĩ ndũkareke muoyo wake ũtuĩke wa kũninithia mĩoyo itũ magĩkaĩra Ngai na tondũ we arĩ wiki rĩ na nĩwe wĩhĩtie rĩ nĩ mageririe gwetha ũrĩa mangĩhonokia Jona no Ngai ũrĩa endete twaremera Ngai ũrĩa Ngai endete no arĩka ũguo nĩ kaba tũngĩigua mũgambo wa Ngai na twĩtĩkĩre gwathĩka ndungata ĩno ya Ngai yakinya handũ ya mera njikia iria-inĩ nao makĩona rĩu rĩ twamũikia gũkũ kwĩna nyamũ nyingĩ ndĩani na nĩ egũkua makĩgeria ũrĩa megũtindĩka marikabu nginya rũtere-inĩ no nĩ maremirwo nginya ihinda rĩgĩkinya makĩona kĩhurutũkanio no kĩramahatĩka makĩmũikia rĩu makĩona wega wake no tũkĩmũikie ithuĩ twĩhonokie tondũ Ngai ndarĩaga kũhonokia andũ ake nĩ ũndũ waku Mwathani Ngai aheo ũgooci rũgano rũrũ tikũrũthoma ruothe tondũ nĩ tũkĩrũĩ atĩ Jona nĩ akinyire hĩndĩ agĩikio iria-inĩ na gwĩko kwarĩ kĩũngũyũ gĩatũmĩtwo na kĩũngũyũ kĩu kĩarĩ kĩnene oma sijui kana nĩ kĩrĩa gĩtagwo scorpion gĩkĩmũmeria mũgima kĩũngũyũ kĩu tũthomaga rũgano ainini ũhoro ũyũ tũthomaga tũkaigua atĩ Jona aikarire nda ya kĩũngũyũ gĩkĩ thikũ ithatũ thĩinĩ-inĩ wa thikũ ici ithatũ kwĩragwo mĩthenya na motukũ mene ũguo Jona thĩinĩ wa kĩũngũyũ gĩkĩagithio thayũ Jona akĩagithio thayũ we mwene ũguo erĩ gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ na thayũ tondũ thĩinĩ-inĩ wa kĩũngũyũ rĩ twĩciragia kana onawe mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩciria Jona rĩera rĩrĩa ahuhagia rĩ ahuhagia rĩrĩkũ o rĩa kĩũngũyũ gĩkĩ kĩũngũyũ nĩkĩo kĩrahihia na nĩ maĩ-inĩ ũguo rĩera rĩrĩa arahihia reke njuge Jona arĩ na thĩna arĩ mũhatĩke
nawe riria ukulemera Jehova maundu maya magukinyirira wahatikwo ni thina ni uri kuhatika na twaigua ni mageretie uria mangienda kuhonokia ndungata ino no ni maremwo utanakinya hari andu anyu makuture makumbite moko maremwo ri withare oru ndugagukorerere eke tuigue ihoya riake riria ekuga to ni amerio tuthie na baigire kamuhari baigire ninge akiuga atiri ndirakaire Jehova ni undu wa thina wakwa nake aranyamukiria uguo ona wi thina ini we ukinyititwo ni thina kana we urarega kurutwo wira wa Ngai umenye kwina ihinda ringi ungikaira Jehova turaiguire ati ni ekuiguira mbari ya Jacobu tha uguo hena ihinda ringi angikuiguira tha ndira gutuka ndi oda thiini kwa ngoma na nawe urathikiriria mugambo wakwa ndari kwa ngoma ri nda ya kiuguyu no riu onaga tari kwa ngoma ri tondu ndarona utheri tondu ndarahihia thaburi iyo ya 139 irauga ati ona ingierirwo gitanda giakwa kwa ngoma kou no guoko gwake kunginduta no guoko kwa Jehova Ngai kuriruta ndungata ino ruo-ini ruru enda na arone kwa ngoma no riri aratumwo ndari kwa ngoma riri aratumwo ndameretio riu ihinda ni guthaithwo arathaithwo ukerwo tungatira Ngai no ni urarega muthenya uri merio ni kiunguyu ciunguyu ni cia mithemba mingi no muthenya uri merio ukiaria ciugo ici cia ndungata ino yaragia inda ya kiunguyu irauga yari kwa ngoma ati ndio kuu thiini kwa ngoma nowe agithikiriria mugambo wakwa kwa ngoma ri turerirwo ni ndungata ya Ngai hindi ingi iratuthomeire kirikaniro giki iratwira ati kwa ngoma Ngai ndakumagio kwa ngoma Ngai ndagocagwo no ino ndungata ni yetikiririo kuwira agweta kwa ngoma ndeo ri irauga thiini ta kwa ngoma ri ni yetikiririo kae na Ngai agithikiriria mugambo wake utanakinya ku kwa ngoma ri wirutire nigetha uke kiugo giaku no ko nikio gietereirwo kihonokie mundu uria wi mutaro-ini kihonokie mundu uria wi thina-ini wa mithemba mingi kiugo giaku kiu wina kio kiu ukirite nakio kiu Ngai arona agwikirite thiini waku ukawarie na nigetha kiugo kiu giaku kiohore andu aingi ndungata ino ya Ngai tutiguthoma no ni tugukiuga tondu ni tukwaria tondu ni undu twanathoma ibuku riri ni acokire thutha wa thiku icio ithatu igithie gitahikwo ni kiunguyu kiria na yatahikwo kiunguyu kiria to ni kiagire thayo gitiramuhehenja kirendwo gimutware ari o mugima uguo nakio gitiri na migarurire gitiri na thayo Jona ndari na thayo cieri gutiri andu kindu kiari na thayo no riria giakinyire giacokire na thiini wa mai biu nigetha kiumirie giuke gitahike Jona kimuikie hugururu-ini uguo ni tikimutahike kimuikio mai-ini nikimutahike kimuikie hugururu-ini Jona ahote kumia na riria Jona atahikirwo ni kiunguyu onire handikitwo 25 kilometers to Nineve akiona kari kundi ni athire kuhunjia Jona akiendaga na atekwenda uguo utanakinya haha muru na mwari wa ithe witu utanakinya gukinya kumerio ni kiunguyu giki o kiria kiri uritumirwo tutiui na aingi aitu manatumirwo ukarigoyo ni murimu urendwo uke kana uthie hari uratumwo hihi mwaka umwe
ugatumwo kundu kuraihu ukahunjia ukarie ndumiriri ya Ngai. Mwathani agocwo. No tondu nduretikira utanakinya thina-ini uyu, itikira kumagara werwo thie kuna ukahunjie. Angi mundu athiaga akandikwo wira handu no ndamenyaga ni kwendwo arendwo ahunjie, arie kiugo kiria gi thiini wake, kana riria ararutira Ngai uyu wira uria araruta ugocithie Ngai. Naga oguo nie kuingira nda ya kiunguyu kuri angi makomaga, ukaigua mundu ucio aturaga thibitari, aturaga ICU. He mutumia murata wakwa hindi imwe arwarirwo ni mwana akirwara miaka mingi, kana kanini gakirwara. Ni ndirikanaga hindi imwe aturaga amukuite, riu ona ndageraga bara akimutwara thibitari, ageraga njira-ini cia kwihitha to mwana uyu ni munene maigananire na nyina na ndarahota guthi ni kuhuma, amukuaga akamutwara thibitari amukuite. Riu makinya bara akamuiga thi magagithi kahora to ndahotaga kuhiuha. No mutumia ucio he hindi akinyire, riu ni ndamumagaragia ngimukuithia mwana hanini, akinjira ni njuragia Ngai uyu mwana ndagikua ndakihona, njuragia Ngai kari atia. Ngimwatiga kuo guo muthenya umwe wa mithenya ni akahona. Na ndirenda gukwira umuthi media-ini ni kaena gaka iritu na ke media-ini imwe ndigukigweta ni tondu kiria wonaga ta gitangiga guteithia thutha nikio gigaguteithia. Mwathani Ngai ahe ugoci. Reke nginyi uhoro ucio haha nigetha utigwo na ciuria igiri, wiurie kana we hihi he kiroto warotire, kana he kioneki wonire, kana he mugambo uiguaga riria o muthenya o Sunday o muthinjiri gutire muthenya atanagirira akiheana mwirire agitwira twirire tungatirai Ngai tondu wira wa Ngai nduri na hathara. Wira wa mundu wina hathara ucio urona atari mwega ati urute muthenya umwe wa mithenya ni ukamenya ati warega gutungata Ngai, ni ukamenya shaitani ti murata. Ngai wa muoyo ni amurathime na mwike maundu mega ninge ma utugi. Amen. Amen, amen. Johana mutheru niatuonereirie wendani wa Ngai kuma kiambiriria, na nĩrĩo rĩathani Jesũ atũtigĩire, nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe, kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na itimũ, kĩonei wendani ona mamũtheca magire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Wendani nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria, nĩ ũrĩ wohanĩria kuma kĩambĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani, macio nĩ maheni, kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na itimũ, kĩonei wendani ona mamũtheca magire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama kana ũthiome thiomi, mbere nĩ wendani, na wahĩtia hau Ngai arĩkuonaga, kĩgambata thani karagaca kagaca, kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia gĩthecwo na itimũ, kĩonei wendani ona mamũtheca magire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Johana mutheru
Nyatuonereirie wendani wa Ngai kuma kĩambĩrĩria, na nĩrĩo rĩathani Jesũ atũtigĩire, nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia agĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, maigire moherwo matiũrĩa megwĩka. Wendani nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria, nĩ ũrĩ wohanĩria kuma kĩambĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani, macio nĩ maheni. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia agĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo matiũrĩa megwĩka. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama, kana ũthiome thiomi, mbere nĩ wendani. Na wahĩtia hau Ngai arĩkuonaga, kĩgamba ta thani karagaca kagaca. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia agĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo matiũrĩa megwĩka. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama, kana ũthiome thiomi, mbere nĩ wendani. Na wahĩtia hau Ngai arĩkuonaga, kĩgamba ta thani karagaca kagaca. Wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ ũtarĩ wehia agĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo matiũrĩa megwĩka. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciaruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete. Ngoro-inĩ yakwa yage ihoru, nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwate kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra. Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo, gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona makiuga mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru. Nyunage maru ngoiga nĩ wega, ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka,
Urio rigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnyũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irikanĩro ciothe nĩ ikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irikanĩro ciothe nĩ ikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Thank you. Muthenya ũmũthĩ twacokia ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Arata aitũ, athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ harĩa hothe mũrĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩtwaigua kiugo, nĩtwaheo kiugo nĩ dada witũ na twĩbundithie gũikaraga kũringana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Twathĩkĩre Ngai witũ tondũ nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra maingĩ. Tũgeragĩra nĩ ũndũ wa kũremera Ngai. Ũgakoraga gwaku kwĩna maũndũ matiganĩte, kwĩna ndwari, kwĩna mathĩna ma mĩthemba nĩ ũndũ wa ũremi. Koguo ndungata cia Ngai harĩa hothe mũrĩ, rekei tũtungatĩre Ngai. Rekei twĩkĩrĩre kĩo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ arĩtũrathimaga. Nĩ tũthiei mahoya-inĩ. Thengiũ Ngai, thengiũ mũrĩithi mwega. Ngatho nyingĩ twacokia rũcinĩ rũrũ wega Mwathani. Ngai witũ tũhotithirie gũkĩra twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai witũ. Watũhe kĩheo kĩa muoyo mũrĩithi mwega ngumo na ũgoci gũcokerere. Ngai witũ ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani. Aca Mwathani nĩwe ũgũtũtirĩra gĩthithi Jehova. Nĩ tha ciaku Jehova. Na ithuĩ tũgagĩtua matua marumi Mwathani. Kũringana na ũrĩa twerwo Ngai witũ nĩ kiugo atĩ Jehova Baba tũgũthikagĩrĩrie. Baba tũgwathĩkagĩre. Baba gĩteithie ngoro ici citũ Mwathani. Ona rĩngĩ ti kwenda gwitũ Mwathani kũrema. Aca Ngai witũ nĩ rĩngĩ nĩ maũndũ tondũ Shaitani nake arĩ o hamwe na ithuĩ. Ũgakoraga wĩna wendo wa gũtungata no nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ. Ngai witũ tuonekanĩre, Ngai witũ tũhe hinya twĩna wendo wa gũtungatĩra. Rũcinĩ rũrũ wega Mwathani nĩ twacokia ngatho. Nĩtwauga nĩ wega Mwathani. Twakwĩrwo wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene Mwathani. Tũka mbere yaku Jehova na kwĩnyihia kũnene Mwathani. Nĩ kũmenya twĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Mwene hinya wothe, Ngai mũtũmbi, Ngai mũtwendi. Baba tũtirĩ muoyo nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra. Aca Ngai witũ nĩ tha ciaku Jehova. Ithuĩ tũraigua Ngai witũ ũrĩa twaciaranĩirwo nao twathomaga nao Mwathani. Tũkaigua nĩ mathiĩ ũkiri-inĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ tha ciaku Mwathani. Ngai witũ nĩkĩo tũgũkwambararia Mwathani. Ngai witũ nĩkĩo tũgũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Ngai witũ nĩ gũtũheana tha chance my dear Father. Baba witũ tũtue Ngai witũ kĩrĩro na kĩagĩrĩire Mwathani. Baba ngoro ici nĩ ikũnyoteire Ngai witũ. Nĩ tũrenda ũgũtungatĩra Mwathani. No iremithia iria ciĩ mbere itũ Jehova nĩ nyingĩ Mwathani. No tondũ wĩna hinya na ũhoti Jehova tũmomorere
tumomorere thingo Jehova icio iragirĩrĩria mwathani tugutungatĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire baba mukĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ twauga nĩ wega mwathani ona nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai twatũnyitithanirie nakĩo mwathani nĩ tworũrĩte kũingĩ Jehova no kĩrĩa Ngai witũ tuonete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mwathani Ngai witũ tũtionete kũrĩa twaumĩte mwathani tondũ nyũmba ĩno Ngai witũ nĩ tũbundithĩtio nyũmba ĩno Ngai witũ nĩ tũratarwo mwathani nĩ tũraheo kiugo gĩaku Ngai witũ baba mũtũra muoyo kamukĩra ngumo na ũgoci wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene mwathani Ngai witũ nĩ gũtũnyitithania na kĩgongona gĩkĩ ũhoyagwo na ũthingu na ũtheru mwathani nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ mũrĩithi mwega baba tweiga moko-inĩ maku mwathani baba tũthikĩrĩrie kwĩna igongona mwathani rĩharĩrĩirio rĩa mweri wetandatũ mweri 6 my dear father Ngai witũ twarĩneana moko-inĩ maku mũrĩithi mwega tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai witũ baba wĩ hamwe na ithuĩ mwathani twĩ mahoya-inĩ tũgĩthaithanĩra mũthenya ũcio Ngai baba twĩka wa gũtũtongoria baba twĩka wa gũtũhe hinya mwathani na mũthenya ũcio Ngai nĩ twakwalika Jehova twakwĩra mũrĩithi mwega ũgakorwo hamwe na ithuĩ mwathani Ngai witũ ũkeonania mwathani Ngai witũ reke Jehova andũ makona hinya waku Jehova mũthenya ũcio mũnene na tũharĩrĩirie Ngai witũ kũrĩ onao me kinyume na ũhoro ũyũ Jehova na Ngai mũtũra mũrĩo no hinya tondũ nĩ mũhotani Ngai witũ nĩ ũgũtũhotanĩra mũthenya ũcio Ngai witũ nĩ ũkaũgemia nĩ tũkona ũnene waku Ngai mũtũra muoyo nĩ tũkona ũkĩringa ciama Jehova o ithuĩ no ithuĩ Ngai witũ tũgacoka maru-inĩ tuge na nemo ũcio nĩ Ngai witũ thengiũ Ngai baba tuthondekere muthenya ucio mwathani na Ngai witũ ngumo na ũgoci gũcokerere baba twĩna ndungata our Bishop John Gĩthiri ndungata itwendete mwathani na wendo wa mwanya mwathani ndanathiĩ kũingĩ mwathani no wendo wa ndungata ĩno Jehova oi my dear father nĩ mũkĩru Ngai witũ nĩkĩo Jehova twagũthaitha twakũria mwathani kĩmũmenyagĩrĩre Ngai mũtũra muoyo twaranaga nake Ngai mũtũra muoyo mũrwagĩre mbara ciothe Jehova Ngai witũ kinyanĩria wendo wa ngoro yake Ngai witũ tũgakĩmũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twĩna matĩithũ itie mũkinyĩra mwathani baba witũ nĩ ngatho baba witũ nĩtwacokia ngatho wĩ mwega na no wagĩrĩire Ngai mũtũra muoyo tũtingĩriganwo nĩ mĩciĩ itũ Jehova ĩrĩa tũtigire mwathani baba ngumo na ũgoci gũcoketwo nĩ tũrathimĩte mwathani na bamĩrĩ twĩna ciana Ngai witũ baba nĩtwacokia ngatho tondũ ciana nĩ kĩrathimo ciana nĩ gĩkeno gĩa ithuĩ aciari mwathani nĩ tũrathimĩte nao mwathani Ngai witũ kĩmamenyagĩrĩre mwathani ithuĩ tũtingĩhota kũmamenyerera tũtingĩhota kwĩrorera mwathani tondũ nĩ maumagaririe angĩ mathiĩ cukuru arĩa angĩ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mwathani Ngai witũ twakũria tu baba harĩa marĩ umamenyerere Ngai witũ umeke maũndũ mega na motugi thengiũ Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ twauga nĩ wega mwathani Ngai witũ gĩtwarane na ithuĩ mwathani mũrĩithi mwega amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ twagũtĩa mwathani nĩ twakwambararia nĩ twakwĩnyihĩria mwathani na twahoya gũtongorio nĩ we mwathani we mũrĩithi mwega we ũtahotagwo Ngai witũ ndũgatũtiganĩrie mwathani ona ũndũ ũyũ wendo wa gũtungata Ngai rĩ baba witũ ndũwĩkĩre o thĩinĩ wa mũndũ mwathani guoya ũtwehererie tondũ ratwĩra guoya Ngai witũ ti wa gwaku mwathani Ngai witũ tũhe hinya na ũhoti mwathani ithuĩ tũgũkenagie mwathani ithuĩ mostere andũ anja mwathani mũhĩrĩga wa Sara Ngai witũ baba tũiguĩre tha mwathani twĩna wendo wa gũgũtungata mwathani no kwĩna iremithia Jehova guoya mũno nĩguo tũtongoretie Ngai witũ twehererie guoya mwathani twehererie guoya nĩgetha Ngai witũ tũgũtungatĩre mwathani witũ na ngumo na ũgoci gũcokerwo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene rũcinĩ rwega mwathani twetiga harĩ we mwathani twetiga moko-inĩ maku Ngai witũ twĩ hamwe na ithuĩ mwathani ũgũtwarana na ithuĩ mwathani nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na motugi mwathani Ngai witũ ngumo na ũgoci gũcokerere na nĩ thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire anjenjethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩ ngagayo thamaki matukũ moko mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ
Diane kwera meia na gutura umumurite wendo wake ni gutura nawe na irathimo itare muthia ririra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega narĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ kũrĩ ndĩna njaga ndahotana ngakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩanjaigĩne nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa mangĩmenya ona makararie mwendwa kwa tukwendana nginya muthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ we atuire ajethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ kwera mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wake nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega narĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki wa Jesu matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ rĩthĩna nganja ndahotana nĩngakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai nĩanjĩigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathie ngagayo thamaki wa igũrũ matuko makwa mothe mathino rikamaririkana rĩngĩ nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa mangĩmena ona makararie mwendwa wakwa tukwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire
Wakiathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa mangĩmena ona makararie mwendwa wakwa tukwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakiathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Ũguo nĩguo twauga nĩtũgũtuĩte mũrata witũ mwega na ũguo nĩguo baba twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twauga nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie baba Ngai. Twahoya Mwathani ithuĩ nĩtũgũgũtungata tũtikũhana ta Jona Mũrungu mwega Ngai. Ithuĩ Mwathani watũtũma matũũra-inĩ mothe nĩtũgũthiĩ kwanĩrĩra ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ithuĩ watũtũma bũrũri mũgima nĩtũgũthiĩ kwanĩrĩra kiugo gĩaku mũtũũra muoyo. Tumere nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twagĩkũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka na ithaa rĩrĩ baba wa matu-inĩ tũkiuga nĩwagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩo mũtũũra muoyo Ngai. Tũgĩkwĩra Mwathani ũndũ wothe tũracukĩrwo baba ũtuĩke wa gũtũtheria Mwathani. Ithuĩ nĩtwarega gũthiĩ ndaya-inĩ ya kĩũngũyũ baba Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jona arathire nda ya kĩũngũyũ aronire tekwa ngoma Mwathani. Ithuĩ twakũhoya ũtũrute kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũthiĩte kwa Saitani Mũrungu mwega Ngai. Ona kũrĩa kĩgongona gitũ gĩkorwo gĩikĩtio gwa Saitani Mwathani ũtuĩke wa gũtũrutĩra Mwathani. Kũrĩa athuri magĩkorwo maikĩtio gwa Saitani ũtuĩke wa gũtũrutĩra baba witũ wĩ igũrũ. Kũrĩa atumia magĩkorwo maikĩtio gwa Saitani ũtuĩke wa gũtũrutĩra Mwathani. Kũrĩa guothe mũndũ wĩtanĩtio na ũthingu na ũtheru angĩkorwo aingĩrĩte nda ya kĩũngũyũ baba wa matu-inĩ arona te gwa Saitani twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmuonekanĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagĩka ona ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra baba Mũrungu mwega Ngai arona te nda ya Saitani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tuĩka gũka kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku mũtambũrũkĩri guoko gwaku ũmũrute itũra rĩu arĩ Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Nĩtwarega na kĩgongona gitũ gũikio nda-inĩ ya kĩũngũyũ mũtũũra muoyo Ngai nĩ tondũ rĩrĩa Jona ararĩ nda ya kĩũngũyũ arona gatekwa ngoma Mwathani Ngai. Na ithuĩ nĩtwahoya Mwathani na mathĩna marĩa mothe tũgĩkorwo tũragerera baba Ngai ũka Mwathani ũtuĩke wa gũtũruta kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ mĩnene baba wa matu-inĩ na ĩna ruo mũtũũra muoyo Ngai marona ta megwa Saitani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ baba wĩna hinya na nĩ ũratuĩkire wa gũteithũra Jona Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Nĩ ũramũheire chance ya kerĩ baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ akũrĩra nĩ ũramũteithirie mũtũũra muoyo rĩ ona arĩa Ngai Mwathani magĩkorwo marwarĩte ndagĩka ona ithaa rĩrĩ Mwathani makona tarĩ gũthira marathira baba mũtũũra muoyo Ngai ũkomerũhĩrie mũtũũrĩre wao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ na maira marona tarĩ gũthira marathira Mwathani. Nĩ kũrĩ ona mehakuhĩ kũhingĩrwo nyũmba marona tarĩ gũthira marathira baba witũ Ngai no nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa mũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ atĩ ũteithio witũ umaga na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ na hĩndĩ Jona arathire nda ya kĩũngũyũ Mũrungu mwega Ngai tiga araririkanire nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ rĩ arakwĩra ũkaũndute gũkũ ndĩrona ta ndĩ kwa ngoma Mwathani rĩ nawe ũratuĩka kũmũiguĩra tha tondũ we wĩ Ngai wa tha Mwathani Jehova wa matu-inĩ rĩ nĩ ũratuĩkire kũhonokia Jona baba Mũrungu mwega Ngai na aratwara ndũmĩrĩri kũrĩa wamwathĩte Jehova wa matu-inĩ Ngai. Ona ithuĩ nĩtũtuĩte matua mega na marũmu Mũrungu mwega Ngai atĩ we nĩwe ũtheri wa magũrũ maitũ baba witũ wĩ igũrũ atĩ we nĩwe ũrĩtũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũgatũrona tũngĩtuĩkania mĩkuru ĩna ndĩ mehana ta ya gĩkuũ Mwathani ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩra ũkorwo hamwe na kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩra ũkorwo hamwe na athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na kĩonje ciana nini Mwathani. Nĩkĩo tũrakwĩra ũkorwo hamwe na ndungata yaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona angĩkorwo aratuĩkania mĩkuru ĩna ndĩ mehana ta ya gĩkuũ baba rĩ ũka Mwathani ũtũhatũre
mutura muoyo Ngai ona tungiko twikitwarite riri witu kwa ngoma mwathani ri uka mwathani uturute kigongona kia muci wa matu-ini ona tungiko twingirite nda ya kiunguyu mwathani ri niwe hia witu kigongona kia muci wa matu-ini ri twagwita rucini rwa muthenya wa umuthi uka turute Murungu mwega Ngai na nitugucokia ngatho na nitugutumura tunua twitu mwathani na mugambo munene tuge ni kuri Ngai matu-ini ni tuge ni kuri Ngai matu-ini kigongona kia muci wa matu-ini nikio twakwa mwathani ukio turute nda-ini ya kiunguyu baba mathina maria mothe turahitukira mutura muoyo Ngai uko no tuko twenda-ini ya kiunguyu ndeko na ithaa riri mwathani tuko tutiratia maathani maku 10 baba witu no ni twakwa kigongona kia muci wa matu-ini rucini rwa muthenya wa umuthi utuike wa kufahamu kiugo giaku Murungu mwega Ngai ati we no urahonokirie Jona Murungu mwega Ngai ndonareka athirire kuu nda-ini ya kiunguyu mwathani ona akihihagia riera ria kiunguyu mwathani ndonareka athirire mutura muoyo Ngai kioguo ni turakuha rucini rwa muthenya wa umuthi kungikorwo na kuri mainamirire mihianano mwathani mahe chance ya kere mutura muoyo Ngai kana ni mahihitie Ngai ng'eni mutura muoyo kana ni mainamirire Ngai ng'eni kana ni mahoete Ngai cia mikira mutura muoyo o toria rariokirie Jona mwathani eonete aterare gwa Saitani hendera nda ya kiunguyu mwathani twagwita mwathani ni ithuke tuhonokeria andu aitu baba witu Ngai uko tuhonokeria kigongona gitu Murungu mwega Ngai no gikorwo ni giikitio mwathani kuu kwa nda ya kiunguyu mwathani no rucini rwa muthenya wa umuthi ni twagwita mwathani kuhetukira kiugo giaku uko turute kigongona kia muci wa matu-ini no ukorwo tureona ta twenda ya kiunguyu mwathani no twakwa mwathani uko turute kigongona kia muci wa matu-ini ni kuri mundu rarigwe kumagara athie ku baba wa matu-ini rucini rwa muthenya wa umuthi akona ni atumanirwe toria Jona aratumanirwe nda ya kiunguyu mwathani uka baba mwathani utuike kurehe utheri waku micini itu mwathani ukorehe utheri maire-ini maitu baba witu Murungu mwega Ngai uko turute guku Murungu mwega Jehova wa matu-ini uko tutongorie na muthingi waku baba witu wi iguru Ngai tutongorie kuria guothe tutware kiugo giaku mutura muoyo Ngai tutongorie kuria guothe tuthie mawira-ini maitu baba wa matu-ini Ngai tutongorie kuria tukagure mafuroti Jehova wa matu-ini Ngai tutongorie kuria kuirigiceirie na kuria kwina nyumba njega baba wa matu-ini Ngai uturute okombra-ini utuonaga twi nduma-ini mutura muoyo Ngai uturute tuikaraga tunyumba tutu nini mwathani tutaraiganira mwathani kuu no tanda ya kiunguyu kigongona kia muci wa matu-ini ni twahoya mwathani utuhe miaramano Ngai ni twahoya mwathani utuhe miaramano baba witu Ngai uturute nda-ini ino ya kiunguyu mwathani uturute nda-ini ino ya mathina mutura muoyo uturute nda-ini ino ya mirimu baba witu Ngai uturute nda-ini ino ya kwirigwo mwathani uturute nda-ini ino ya mathina mothe baba witu wi iguru uturute nda ya mitino ya barabara mutura muoyo Ngai uturute mogwati-ini mothe mutura muoyo mogwati-ini mothe merekeirio mwathani ona nginya tukona bururi witu ta tuinamiriire ngoma ingi mwathani Jehova wa matu-ini turuga bururi witu wina Ngai mutura muoyo uko tucomoria nda-ini ino ya kiunguyu mwathani ni tondu Jona atirehende arari kuu thiini mwathani aronaga tekwa ngoma mutura muoyo Ngai ona ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ witũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tũhinyĩrĩirio maũndũ-inĩ maingĩ baba mũtũra muoyo tũkonana ta gũtarĩ Ngai mũtũra muoyo no ndeke ona ithaa rĩrĩ Mũrungu mwega Ngai ũko tũhe ũtheri waku kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mũrungu mwega Ngai ũka tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ mararĩra nĩ ũndũ wa mbirũ iria ciĩ thibitarĩ mwathani makona ona ta menda cia kiũngũyũ baba witũ wĩ igũrũ no twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tambũrũkĩria Isiraeli guoko gwaku mwathani ũka mwathani ũtũhonokie Mũrungu mwega Ngai ũka baba witũ wĩ igũrũ ũteithio witũ no umire na kũrĩ we mwathani Ngai ũteithio witũ no umire na kũrĩ we baba wa matu-inĩ watũra hĩndĩ makomete marikabu-inĩ mwathani mahoyaga ngai cia mĩhianano mũtũra muoyo no nĩ marĩkirie nĩ menya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ tondũ nĩ arehete mahuũkanio kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ona ithuĩ mahuũkanio marĩa mothe matũkorete ma mũtũrĩre mwathani makona ta tũingĩrĩte nda ya kĩũngũyũ baba witũ Ngai ũko tuonekanire kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ mahuũkanio marĩa magĩkorwo mokĩrĩirie athuri mwathani kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo Ngai baba ũko tũrute Ngai kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai
gutire ngai ungi hana tawe Murungu mwega kigongona kia muci wa matu-ini. Ririkana ndungata ciaku mutora muoyo Ngai. Ririkana Ngai kigongona kia muci wa matu-ini kungikorwo kwina kundu wana matuma matware ndumiriri Mwathani makarega Baba Murungu mwega Jehova wa matu-ini. Twahoya Mwathani utuike kumasomora ndani ya kiunguyu Mwathani ni tondu ni utwirite Baba wa matu-ini tuthie tukahunjiriria mohetwo njera Mwathani tuthie tukahunjiriria me mathibitari Murungu mwega Ngai no Baba ringi tutire twahingia kiugo giaku ra kiendaga mutura muoyo Ngai na ithuĩ tugakorwo ringi ni tuikitio ndani ya kiunguyu Mwathani Jehova wa matu-ini tugakorwo ni turagerera mathina kigongona kia muci wa matu-ini no ni twagucokeria ngatho Mwathani gutwe chance ya keri Murungu mwega Ngai ni twakuhe Mwathani utuike wa gutuonekanira Mwathani ni twakuhe guoko gwaku gutuike wa gutureithia Baba wa matu-ini Ngai tungituikania mikuru na andu Baba ukarehe utheri waku Mwathani ni tondu Baba wewe Ngai no gutura we Ngai kuuga Ngai ati aikarire matuko matatu kigongona kia muci wa matu-ini Ngai twakuhoya Mwathani kigongona kia muci wa matu-ini ri ona ithuĩ ciana ciacio ciathirurukire handu cingiathire na muthenya umwe miaka 40 Baba wa matu-ini no ni twakuhoya Mwathani ithuĩ turekere Baba wa matu-ini tungikorwo twina waganu wothe Baba Murungu mwega tungikorwo kwa mundu tuhingicite Mwathani akauma nyumba-ini yaku Mwathani ni twakuhoya Mwathani uturekere ndukareke tuingire nda ya kiunguyu Baba wa matu-ini tungikorwo he maundu twikite matagukenetie Mwathani ndukareke tuingire tu nda ya kiunguyu Mwathani Jehova wa matu-ini aikorwo ndungatĩro niĩ ta kwa ngoma Murungu mwega Ngai ithuĩ ni twakuhoya Mwathani uturekere Mwathani twahoya kurekerwo niwe kigongona kia muci wa matu-ini twahoya gutherio niwe kigongona kia muci wa matu-ini tungikorwo ni tunite maathani maku ikũmi tukaga kumabuatĩrĩra Mwathani tukereke Mwathani tuingire tu nda ya kiunguyu Mwathani Jehova wa matu-ini tuika gutuhonokia no tuike gututongoria kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu Baba wi mwega na ni wagĩrĩire Ngai gutire Ngai ũngĩ ũhana tawe Murungu mwega Ngai ni wagĩrĩire tondu we ni uri tha nyingĩ Mwathani ni wagĩrĩire kũgocwo na kwambararia tondu we ni uri tha Mwathani tuiguire tha tũroraiguire Jakubu kigongona kia muci wa matu-ini Ngai witũ tuiguire tha Baba wa matu-ini Ngai ndugatũrĩhie maũndũ mothe moru Baba Mwathani Jehova wa matu-ini no tuĩka wa gũtũiguĩra tha kigongona kia muci wa matu-ini ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba witũ Ngai tuiguire tha twĩta kigongona kia muci wa matu-ini gĩkĩ nĩ kigongona gĩaku Mwathani Jehova wa matu-ini ndukareke tukĩingĩre nda ya ndukareke kĩingĩre tu nda ya kiunguyu Mwathani ndukareke tukĩingĩre nda ya kiunguyu Mwathani Jehova wa matu-ini Ngai no thiĩ na mbere gũgĩtirĩra gĩthithi gĩaku Mwathani thiĩ na mbere tu gũtambũrũkĩria guoko kigongona gĩkĩ Murungu mwega Ngai thiĩ na mbere gũtambũrũkĩria ndungata yaku guoko gwaku Murungu mwega Ngai ndungata ĩrĩa ũhete mũthĩgi wa kigongona gĩkĩ mĩtambũrũkĩri guoko Mwathani we no ũratũrire atĩ nĩ ũkunanga mĩthĩgi yothe ya andũ arĩa aganu Mwathani no thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũthĩgi wa kigongona gĩkĩ mũtũra muoyo ona angĩ mangĩgarũrũka Baba wa matu-ini Murungu mwega ona angĩũkĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri arĩa anene Baba wa matu-ini Murungu mwega twakũhoya ndũkareke aingĩre tu nda ya kiunguyu Murungu mwega Ngai ndũkareke tu aingĩre nda ya kiunguyu kigongona kia muci wa matu-ini ndũkareke aingĩre nda ya kiunguyu Baba witũ wa igũrũ no reke athiĩ na mbere gũtungata kũringana na ũrĩa wendete Baba Murungu mwega Ngai gitĩra mũthĩgi wa kigongona gĩkĩ Murungu mwega Ngai ndũkareke wĩingĩre nda ya kiunguyu mũthĩgi wa kigongona gĩkĩ Mwathani ndukareke tu Baba witũ mũthĩgi wĩingĩre nda ya kiunguyu Mwathani reke mũthĩgi ũrute wĩra kũringana na ũrĩa we wendete Jehova wa matu-ini Ngai nĩ tondũ ndungata yaku yatũreonire ta kwa ngoma Baba Murungu mwega Ngai twakĩhoya Mwathani ũtirĩre kigongona gĩkĩ gĩthithi gĩaku Murungu mwega Ngai twahoya ũtambũrũkĩrie kigongona gĩkĩ guoko gwaku Mwathani twahoya ũtambũrũkĩrie athuri atumia arĩa kĩnenda ciana nini Mwathani Ngai ona ndungata iria wamũrĩte thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ Murungu mwega Ngai iria irũgamaga na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa mababa witũ Ngai ũtuĩke wa kuonekana tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tauga ngumo na gũcoba ituĩke cia gũcokerera mũtũũra muoyo nĩ kũmenya tiga nĩwe Jehova wa matu-ini kũrĩa tũngĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha Baba witũ wa igũrũ tũiguĩre tha kigongona kia muci wa matu-ini tũngĩkorwo nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani tũiguĩre tha Mwathani nĩ twahera mawaganu maitũ kigongona kia muci wa matu-ini ndukareke tũingĩre thĩ ĩno tuone ta tũingĩrĩte nda ya kiunguyu Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara mawĩra-inĩ maitũ Baba wa matu-ini Ngai reke Baba ithuĩ tũhandage na riũa na tũkagetha na riũa Baba wa matu-ini Ngai no ndũkareke mawĩra maitũ maingĩre nda ya kiunguyu Mwathani angĩkorwo ndungata yaku ĩronire ta kwa ngoma Mwathani Baba ithuĩ twĩna mwĩrĩ na thakame Murungu mwega Ngai twakũhoya Mwathani tuonekanĩre mũtũũra muoyo Ngai twakũhoya tũiguĩre tha Mwathani
torora Ngai Mwathani ũrarire ndungata yaku Mwathani igĩthiĩ gũkũrutĩra mwana wake wa mũmwe Mwathani ũratuĩka kũmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ Mwathani ona ithuĩ Baba Ngai nĩ tũrahoya tuonie ndũrũme kĩhinga-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũtaragũtungatĩte Mwathani Jehova matu-inĩ tondũ wa gũtwerekeria nda ya kĩũngũyũ Mwathani Baba tuonererie Ngai ndũrũme kĩhinga-inĩ mũtũra muoyo kũrĩa tũracokete na thutha Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ndũkareke tũingĩre nda ya kĩũngũyũ-inĩ mũtũra muoyo Ngai ndũgetĩkĩre tũkĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ no ithuĩ nĩtũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku na tũkwambaragia Mwathani nĩ tondũ Baba wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tuonekanĩre Ngai Mũrungu mwega Ngai igua mathaithana maitũ Baba Mũrungu mwega Ngai igua mathaithana maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakĩhoya mũndũ wothe umagarĩte Mwathani agĩthiĩ thũkũmĩra-inĩ rĩake Mwathani ndũkareke ingĩre nda-inĩ ya kĩũngũyũ Mwathani ndũkareke ingĩre mogwati-inĩ marĩa mothe me bũrũri-inĩ Ngai Mwathani ndũkareke ingĩre mogwati-inĩ marĩa mothe me thĩ ĩno Mwathani ndũkareke Mwathani one ũruo wothe mũtũra muoyo Ngai ona angĩara ũrĩrĩ wake gwa Saitani Mwathani kana wĩra wake warĩrĩrwo nĩ Saitani Mwathani ũtuĩke wa kũmũhatũra tondũ we wĩ Ngai tuga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thengiũ tondũ rĩkĩtie na ithuĩ Baba witũ wĩ igũrũ gĩthiĩ na mbere gũtwĩka wega no thiĩ na mbere gũtũtongoria Mwathani nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai nĩ ũgũtũra wĩ Ngai na ithuĩ ici mothe twahana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũkũrathimwo nĩ Roho ekuga mũrohe ũũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre bara ya thĩ kinye mũthia theru tũkahurũke rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũhaga gũkũrana Roho egũcayania atheru arĩa meonagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno mũmenyerere wega igai rĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai ũcio nĩoĩ wĩra wake wa kũrathima arĩa atheru gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno kĩrĩa atheru makenaga nĩho hoimaga ũkũrani ũrĩa Roho aheanaga rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo athamaki akũmĩthamakagĩra ndungata ici mũmenyage ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie nowe ũmenyaga wĩhandĩte wĩhuge guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ na hinya gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ mwendi muoyo nĩekũwona eohania na Mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ akĩhota gwĩcarĩria gũgĩkena nĩ ndungata ĩrĩa ĩiyũrĩtwo nĩ Roho mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai gĩkeno kĩho kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa ũthamaki
nĩtũkiuge haleluya tondũ atheru nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo toro wa ithaya ndũkona kĩndũ mwarahũki nĩakagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaraga ehithĩte. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yage ihoru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwate kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana bara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyinage maru ngauga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũruru ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki-ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũruru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera ciothe nĩ ikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte. Rĩrĩa Ngai etire Iburahĩmu akĩmwĩra oime bũrũri wao na akĩmwĩra nĩakamũrathima na Jehova nĩamũrathimire ũrĩa wothe ũkũnjĩra nĩngwĩka kũrĩa guothe ũkũndũma nĩngũthiĩ wenda nyumagare nyumagare ũrĩa wothe ũkũnjĩra nĩngwĩka Ngai wakwa ũhingũre matũ nĩgetha ngũrane rĩrĩa ũkwaria
niguo ndikagukuremera riria Jehova biokunjariria uria wothe ukunjira ningwika kuria guothe ukunduma ninguthie wenda nyumagare uria wothe ukunjira ningwika. Mwathani Ngai ithe mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi we ndunogaga ni gwitwo we ndunogaga ni guthaithwo turi mbere-ini yaku tugikwira ni wega thengio kigongona githeru kigongona kia ma kigongona kia mucii wa iguru thengio ni tondu wa gutuiguira tha na gutuhe kamweke gaka ga guka gwambararia ritwa riaku kurikumia na kurigoca thengio ni tondu wa guhatura utuhaturite maruo-ini na mauru-ini amukira ngumo amukira ugoci thengio ni tondu wa ihinda riri watuhe mweke uyu utuoneire ni tondu wa gutwenda thengio ni aria othe mathikiriria ndumiriri ino muthinjiri uri tha yakinyira matu yakinyira ikinye tiri-ini uria munoru iciare maita 60 kwa igana maita 100 kwa igana ni twagukumia muno Ngai ni twagutia thengio ni tondu kiugo giaku twiraga mitugire yaku irokaga iri mieru rucini uguo niguo ukwendete tuigue na ithui tugata muini wa rwimbo ati kuria ugututuma ni tuguthie uria ugutwira niguo tugwika ritwa riaku itheru ni roga riria Ibrahimu uramwitirie uramwira irio me bururi wao no uramwira ni ukumurathima Ibrahimu arakuire ithe na arakuwa mwana wa mũrũ wa nyina maratuika akugiria hote kuhiuha no riria aramatigire noguo arambiririe kwaria nake Ngai wakwa na mwathani wakwa ona ithui ni gutwitwo twitite kiria tungikoo tukuanitie tuteithie gutiga na ndigetha Ngai Baba hote kwaraniria na ithui na cio ngoro kana maroho maria mothe urariria rucini ruru Ngai wakwa na mwathani wakwa ringa ngoro cia aingi ariria ngoro cia aingi nigetha moimire marie ngumo yaku nigetha manirire atini matuko maithiriro mari o hakuhi mwithari ethare ndakae gukorererwo ni uru o toguo twathoma ati bururi wa Nineve uru uria wari kuo ni wakinyite o matu-ini maku o ta uria umuthi uru uria wi bururi wa Kenya ukinyite matu-ini maku Ngai wakwa na mwathani wakwa turanirirwo o hindi ciothe ati uru wi hakuhi Ngai wakwa na mwathani wakwa thengio ni tondu hithaga ndungata ciaku uhoro ni tuonete ugika maundu manene ni tuonete ukirwa mbara nyingi Ngai wakwa na mwathani wakwa hari undu mwe tungikuhoya muthinjiri uri tha tondu kiugo giaku kiugaga mirango iria mihingure murango muhingure wahingurwo thi ona iguru ni uhinguragwo ungihinguka iguru ona thi ni uhingukaga mirango iria mihinge ya thu muthinjiri uri tha iroto riri mihinge uturo-ini Ngai wakwa na mwathani wakwa ni tukenete ni tondu wakuo no gika kana ukiaria na kigongona gitu Ngai wakwa urerirwo mirango eno ehingwo na irahingwo ritwa riaku itheru irogathwo tutingiriganirwo ni gukwira ni wega muthinjiri uri tha ni tondu wa ciana iria ikwiriire igongona ici muthinjiri uri tha ni tondu wa maundu maingi na moru mekiirwo igongona ici muthinjiri uri tha no ni ukinyete gucihinga ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu ni wathaithwo ni uthaithikaga matu maku mategeirwo mathaithana ma ciana ciaku Ngai wakwa inamia gutu gwaku igwe tugigukaira rucini ruru ona iria itigarite muthinjiri uri tha cihinge ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri munene na muigua tha Ngai wakwa na mwathani wakwa we wi Ngai no gutura wi Ngai
Amen. Ndungata yaku muthinjiri uri tha maria mothe kwirite ni tuonete makihinga. Amen. Na no meguthi na mbere na kuhinga. Amen. Tukumunyitirira guoko muthinjiri uri tha. Tukunyita moko make muthinjiri uri tha. Twi Haroni na Huri nigetha Ngai wakwa kiriuga gikahinga na gigekika. Ritwa riaku itheru irogwathwo, ritwa riaku itheru irotugira. Wi Ngai munene muthinjiri munene. Wi Ngai muiguaniri tha ni to ni tha ciaku iratumire uharuruke guku thi nigetha utukure. Amen. Ria uracotheririe urona mundu uria wombire na mumbire waku. Amen. Ni atuikite wa kuhenio ni mucukani. Uroigwo guguka thi. Amen. Ndagire nguguthie ndio itumbi njiarwota mundu nderwotake. Ngai wakwa ugiciarwo guku thi ugikinyanga tiri we mutheru ukiima gitio we Ngai wakwa umete iguru nigetha ukure mioyo itu. Amen. Ni twagutia muno muthinjiri munene. Ni tondu nikio ratuoneire kamweke gaka turarugama na tukoiga Jesu we mwathani. Ngai wakwa na mwathani wakwa turaria kuhingiririo na nja. No ri ni tutwikite muti wa muoyo ni tuingiritie muti-ini uyu muthinjiri uri tha. Aba mutheru na muthingu ni tondu wa tha ciaku ni tukonekana itura rieru. Gituteithie gwathika. Amen. Ngai wakwa na mwathani wakwa Jona atumwo ni gukuthia rathire na arehitha. Na arakoma toro. Amen. Ngai twaguthaitha ndukareke tukome toro uyu ukometwo ni thi. Amen. Leke tuikarage hingo ciothe tuiguite. Amen. Ngai wakwa na mwathani wakwa arahura athuri aingi. Amen. Arahura atumia aingi. Arahura anake aingi na iritu aingi na twana tunini muthinjiri uri tha. Ni tondu kiugo giaku muthinjiri uri tha kiagwira mwana onekana kanini. Ngai wakwa no gikuruta wira. No giguciara. Kiagwira atumia no giguciarika. Kiagwa hari athuri no giguciara na anake. Ngai wakwa na mwathani wakwa. Thengio ni tondu wa kwigocithia na iria nduhu. Waugire? Amen. Ukwigocithia na iria nduhu uconorithia iria njugi. Amen. Wigocithitie na kigongona gitoikaine na gitari andu aingi muno. Kiahinga ni kurahingika na tukona. Ritwa riaku itheru irogathwo, ritwa riaku itheru irotugira. We wi Ngai hamwe na ithuĩ. Wi Ngai Manueli na ni ugutura wi hamwe na ithuĩ. Ni twakena niwe Ngai. Ni twakwambararia muno na twagutia. Tutiri undu tungihota gwika we utari hamwe na ithuĩ. Gitwarane na ithuĩ twaguthaitha. Turi o kiambiririe-ini kia wiki ino muthinjiri uri tha. Korwo wi hamwe na ithuĩ nginya irikirire. Gia kuria na gia kunywa kiume o hari we. Ona gia kwihumba baba. Wega waku tuigane. Tha ciaku tuigane. Ngai wakwa na mwathani wakwa. Ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu na nigetha tukugocage naruo. Twerigirira o we twetiganirio hari we. Twiwe niwe mutumbi na wi wa wendo muingi. Twi ni wa tuigua ona maria tutagwetete ni umoi mothe. Na ni kwenda-ini gwaku na kwa Mũrũguo Jesu Kristo twakuhangi twagucokeria ngatho. Amen. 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 Kurotwika guo Ngai e amwe na aria marutite niguo maruthie mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩte mwathani wao mbere maigĩte mwathani wao mbere rukenge nĩ rwaciarirwo thĩ ĩno rugituma aingĩ maonoke namwe magaramie magego gukena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri gukena nĩ inyuĩ ciana cia ũtheri mũrogitũra mũmagĩrĩrio mũkiumagara na mũgĩcoka tondu kimuri kimbere yanyu mutiria guthiaga na nduma mutiria guthiaga na nduma umundu wa mucokia na thutha mugukirei murege mwacokio mitugo-inĩ regai ti mundu wa mwĩtire nĩ Ngai
ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ. Ndaheanaga roho tũcunjĩ tũmiuge twamenya wega, he kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, he kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge. Saitani coka na thutha wakwa, ndirĩ ndĩngĩtĩkania nawe, tondũ ũrĩa ndehokire Ngai, ngiuga ndĩ wake tene na tene, ngiuga ndĩ wake tene na tene. Ndũrũgĩ itũ ti ya mũtugo, mohiki maitũ ti ma mũtugo, moruga maitũ ti ma mũtugo, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi. Metha-inĩ yake tene na tene, thamaki-inĩ wa tene na tene, muoyo-inĩ wake tene na tene, tũro-inĩ wake tene na tene. Mũrogĩtũra mũmanagĩria, mũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩmbere yanyu, mũtirĩa gũthiaga na nduma, mũtirĩa gũthiaga na nduma. Ũmũndũ wa mũcokia na thutha, mũgũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai, ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai, ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ. Ndaheanaga roho tũcunjĩ tũmiuge twamenya wega, he kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, he kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge. Saitani coka thutha wakwa, ndirĩ ndĩngĩtĩkania nawe, tondũ ũrĩa ndehokire Ngai, ngiuga ndĩ wake tene na tene, ngiuga ndĩ wake tene na tene. Ndũrũgĩ itũ ti ya mũtugo, mohiki maitũ ti ma mũtugo, moruga maitũ ti ma mũtugo, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi. Metha-inĩ yake tene na tene, thamaki-inĩ wake tene na tene, muoyo-inĩ wake tene na tene, ũtũro-inĩ wake tene na tene, ũtũro-inĩ wake tene na tene. Amen, amen. Mũrori wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai, Ngai wa moyo arokũrathima na gwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria tũgathiĩ na mbere gũtungata Ngai hamwe, na tũkamenya atĩ ithuĩ twĩra Mwathani tũtikwenda gũikio nda-inĩ ya kĩũngũyũ, nĩ tondũ Jona atũmagwo athiĩ akahonokia itũũra, no nĩ aregire, no Ngai no ahũthĩrire kĩũngũyũ akĩmũikia, na kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Jona 2 kwanjĩrĩria hau 2, ningĩ akiuga atĩrĩ, ndĩrakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria witũ na mũroreri witũ rĩ, ũrakaĩra Ngai nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Hau nĩ haku wĩcokerie. Ũndũ wothe ũrakaĩra Ngai, ona Jona agĩkaĩra Ngai akĩmwĩra, ndĩrakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩria. Mwathani agocwo. Kiugo ũndũ wothe ũrakaĩra Ngai, Ngai arokwamũkĩria. Mwathani agocwo. Ũgĩkaĩra Ngai ndũrĩ wĩra, Ngai arokwamũkĩria. Mwathani agocwo. Ũgĩkaĩra Ngai thĩinĩ wa ũtungata wake ũthiĩ na mbere, Ngai aroamũkĩria ihoya rĩu. Mwathani agocwo. O thĩna wothe ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaĩre Ngai atĩ ndakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩria. Mwathani agocwo.
Daudi akiuga uteithio wakwa no umire kwi Jehova. Ona Jona ndakaire andũ arĩa marĩ nao meri-inĩ, akaire thĩna ũrĩa arĩ, akaire Jehova, nake Jehova nake aranyamũkĩria, nake Jehova akĩmwamũkĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũhetũkĩra kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, wakaĩra Ngai nĩ thĩna ũrĩa ũragerera, Ngai arotuĩka wa gũkwamũkĩria. Ndĩragũtuka Mwathani agocwo, ndĩragutuka ndĩ onda thĩiniĩ kwa ngoma, ndĩragutuka ndĩ onda thĩiniĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Mwathani agocwo. Tũmathĩna tũrĩa ũrahĩtũkĩra no wone ta gũtarĩ Ngai. Ona kũrĩa andũ merekagĩrio nginya gũthiĩ kũinamĩrĩra mĩhianano, ũkona rĩngĩ ũrwarire, ũkona ta gũtarĩ Ngai ndaragũteithia, ũkauga reke thiĩ na kũu kũrĩa andũ magĩthiaga kũhoya ũteithio, ũkaigua atĩ mwana wakwa nĩ arwarire, kana mũthuri kana mũtumia nĩ arwarire, ta njĩra nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa mũndũ ũyũ. Ũkona ta gũtarĩ Ngai. No rũcinĩ rwa mũthenya kiugo gĩatwĩra atĩ thĩna wothe ũgũkaĩra Ngai ũrĩa ũragerera, kana nĩ ndwari ĩkũhatĩrĩirie ya mũthemba ũrĩkũ, wakaĩra Ngai arogũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Nawe arothikĩrĩria mũgambo wakwa. Mwathani agocwo. Arothikĩrĩria mũgambo wa mũthikĩrĩria, arothikĩrĩria mũgambo wa ndungata ĩratwĩrorera, arothikĩrĩria mũgambo wa mũrutani na school fees, arothikĩrĩria mũndũ wothe wĩ hatĩka-inĩ ndagĩka ona ithaa rĩrĩ. No ũkona rĩngĩ ũrũgamĩtio mbaũ-inĩ ũgĩcirithio cira ũtoĩ, arokũiguĩra ikaya rĩaku, na thĩna wothe ũragerera, Ngai arokũthikĩrĩria mũgambo waku, ũkĩmũkaĩra, ũkĩmwĩra Baba witũ wĩ igũrũ, ũranjĩrie we nĩwe mũrori wa Isiraeli, we nĩ ũnjũĩ, nyonia maũndũ matarĩ mono magecirio kana magecirio nĩ mũndũ. Thĩna wothe ũrakaĩra Ngai arokwamũkĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We waikara hamwe na ithuĩ, we twahoya twĩ hamwe, thĩna ũrĩa ũrahĩtũkĩra ndagĩka na ithaa rĩrĩ, na ti kuga atĩ watinda TV-inĩ kana YouTube tondũ wĩna mathĩna, aca, no nĩ Ngai ũkũheire ndagĩka ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda kuga. Nĩ tondũ ithuĩ tũtikũhana Jona atwĩrĩte tũke tũmũtungatĩre, no Jona erirwo athiĩ akahonokia itũra akĩrega, na nĩkĩo ikirio nda ya kĩũngũ. No hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire gwĩtaũkwo, onire te kwa ngoma. No ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩna wothe ũrahĩtũkĩra, twakwĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai arokwamũkĩria. Mwathani agocwo. Arogũthikĩrĩria, arogũtirĩra gĩthithi gĩake, arogũtambũrũkĩria guoko gwake, ũrohoya ta ũrĩa ndungata yake ĩrahoya atĩ ndathima ũkũndathima, na ũndambũrũkĩrie guoko gwaku, ũnjehererie ihoru rĩothe, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Kiugo ndagĩka ĩno, ihoru rĩothe wĩnarĩo, Ngai arogũthikĩrĩria na igue mũgambo waku. Nĩtũkwendete, nĩ tondũ tũrĩaga karĩko, nĩ tũrĩcemanagia o mũthenya wa Monday, na ndũrĩ wa tũtiganĩria, ũkoragwo hamwe na ithuĩ, ũgathiĩ YouTube ũgekĩra bundles, ona ũkerorera TV yaku, na Ngai wa muoyo arokũrathima. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ ngũtongoragia ngetwo Kariũki, nĩ honokete na ngenda Kristo, nĩ tondũ nĩ mũrĩithi wakwa na nĩ andongoragia. Ona ingĩtuĩkania kũndũ kwĩna mĩkuru ĩhana atĩa, akoragwo hamwe na niĩ, na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ kiugo gĩake, na gũikara thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Tũgĩcoka gũcemania mũthenya wa Monday, ũthiĩ na mbere kwĩrorera TV ya mũrata wa Ngai, ona Theophilus TV, kũrĩ ona ũtungata ũgũthiĩ na mbere kuma rĩu ndagĩka na ithaa rĩrĩ, ũthiĩ na mbere ona gũkũrathima ũtungata ũcio. Tũgĩcoka gũcemania harĩ rĩngĩ mũthenya wa Monday, no tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ we nĩ atũĩ, na tũramwĩra ũndũ ũmwe tu
atĩ kaburi-inĩ ndagocagĩrwo, kĩoguo tũkamũhoya atũkinyĩrie mũthenya ũngĩ wa Monday. Ngai wa muoyo amũrathime, na no tũraririkana kũmũririkania ũhoro wa monthly prayers mweri 3/6 ũrĩa tũkoragwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthire. Nĩ tũgakorwo na ũtungata wa kũhoera arĩa arwaru. Mũrimũ wothe ũngĩkorwo naguo, ndungata nĩ agwĩkĩrwo hinya nĩ Ngai moko make, ona nĩ agwĩkĩrwo hinya kiugo-inĩ gĩake. Kiugo ũndũ wothe ũkewĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, atĩ ũtungata wothe ũgatungatwo mweri ũcio nĩ ũgakuohora. No ũkorwo nĩ ũrwarĩte mĩrimũ ya maũndũ ma gũkũ thĩ, no ũkorwo ũrwarĩte mĩrimũ ya mwĩrĩ, ũgeragia gũtiga maũndũ makarema, ona othe no mĩrimũ, ũkandungataria kiugo tondũ nĩ agũkorwo ahetwo hinya nĩ Ngai, mĩrimũ yothe nĩ ĩgatuĩka ya gũtũtiga. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ tũmwendete. Reke tũgeithio nĩ ndungata iria tuma nacio mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata na Ngai wa muoyo hamwe na inyuĩ. Amen. Ngetwo Spora na nĩ honokete, nĩ nyendete Kristo wa Ngai tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩrĩra tha. Andũ matingĩhota gũthiĩ marĩ erĩ matarĩ karĩko, nĩ karĩko twĩ nako niĩ na Ngai wakwa, na nĩ njũĩ ndamuma thutha nĩ ngũkinya nginye nginyo-inĩ ciake, nĩgetha nduĩke wa gũkinyanĩra. No tũrathiĩ na mbere na kũmwĩtĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ, mũgoka mweri 3/6 nĩgetha mwĩonere magegania ma Ngai witũ, na nĩgetha mũtũre mũmũgocaga arĩa maugaga, na ndũkanoke kũgeria ũke wĩtĩkĩtie tondũ nĩ gũgekĩka. Thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgathira. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Amen. Marĩtwa makwa ngetwo Jennifer Wambui, mũtumia mwende nĩ Ngai, mũtumia ũrũmbũyagio nĩ Ngai, na mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mwatwĩrorera, mwagĩa na kahinda kau gatũgũtũthikĩrĩria. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na motugi. Ona nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwalika mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 3/6. Mwĩ karibu sana. Mũndũ wothe wĩna gathĩna, ona niĩ ngakorwo gũkũ, ũkai na nĩ mũkona Ngai ũrĩa ekaga. Ngai wa Theophilus, nyuothe mwĩ karibu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Bye. Amen. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ke tũrathime Archbishop John Gĩthire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime rĩa kerĩ. Archbishop John Gĩthire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga o gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ thũ cia ũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, o ta ithuĩ twarĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ tũmwendete. Ngai wa muoyo aromũtiĩra gĩthithi gĩake mũkiumagara ithũkũmĩro-inĩ rĩanyu. Aromũhe ithera rĩrĩa riumaga mũciĩ wa matu-inĩ gwa tonoru wa thĩ. Thank you. Ngai nĩ
ni amwendete na ithuĩ tũmwendete. Amen, amen, amen. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruthi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata wa